muteti okaga gutetera kambe yake nigetha mahoranie ngoro cia muingi na geithika muno wa Mbugu wa Kanoru we kuria Ruai reke riu tumuramure magatheti ndongoria kuratwika atiriri kwina scandal igi scandal no yajiririe 2014 irathi miaka na nginya 2022 scandal eno ri nia uria mbeca cikoretwo igikirwo mitaratara-ini ya kwarahura mbeu njithi no ndirakinyanira Njoroge wa Githinji irima riri wiguaga ria mbeu njithi ria kwarahura mbeu njithi ni irima ritaiyuraga no mbeca citagirirwo kuo igaitirirwo na hatire umithio wonekaga hari kugaciria utonga wa bururi taru ciringi bilioni 22 ni ireketie guitirirwo no anake na iretu itu matiri na mawira ona turaigua atiriri kiria gekagwo ri kwendagwo marahurwo na mahurwo njeki no thutha mutheri ri njeki yo tutiramiona tariu aya mahurwo bica ni kuria warubaga hindi ria kwari na muradi wetagwo kazi mtaani wari kuo mwaka wa 2022 ungicoka warubaga no umuthi uyu ri ugukora anake na iretu ingi muno matari wira kionania kiate undu uria mekire hindi iyo mahirwo mbeca hindi iyo undu ucio ndo wamateithirie na ndoteithirie bururi uyu Rutaru hangekirwo nituri cio tukuria andu a Kenya matwire a Kenya nimekwenda magakuruhanagio na maundu tamani getha makamenya atiriri ungiroteithia andu ethi tha ici ri athatha ni kumahe mbeca cia o muthenya ri ungimateithia atia na njira tuthie page 4 tondu korwo mubango wa thirikari wa bururi state ni bururi wa guthondeka mawira ngiri 90 kuhitukira roni tuaire kwa World Bank rwa 9.2 billion korwo mubango ucio ni warutire wira makiri na makiri ma our brothers and our sisters aria matari wira magire wira niguo no mubango uretwo Kenya Youth Employment Opportunities Program KYOP andu ingi ni moy KYOP ni waharaganire thutha wa thirikari guiterera mabilioni ma mbeca kuo Njoroge na ugitiga anake na giconoko kinene muno matari wira wa kuruta matari na wira mararuta tariu ri tugioka gutiriha KYOP ino ri yatirihirwo June last year ciringi bilioni 15 ni ciaitireirwo kuo nigetha iteithie anake na iretu 87 na yari maheo grant kana maroni na ni ndona mundu gwitwo waniga ni ndonaga ni oi maundu maya wega fiu ati gwatuikaga atiri kwari ati andu 248 ethi ni maheirwo 3.6 million grants each grant ni ki nitagukomberwo bia takuheo bia wa njiri mbeca utagacokia isikire mbeca nyingi muno andu 435 makineo o mundu ciringi 900 bia utagacokia na andu angi 78 young people makinegero o mundu 40 mbeca utagacokia Njoroge mbeca ici tikuheo ithio tuhetwo ta bururi ni gukomba na tiga uguo mbeca ici manengerwo ri tondu ni gukineo mario ni thirikari ri auditor agaria ko makinyira makimwire atiriri ona gabiacara kara wakiambire ndugitwetumire pinie taigwe ndagia makinyerire taigwe but auditors could not trace majority of these beneficiaries last year since they were unreachable on phone or even refused to give auditors direction thitima heo pin thitima thirikari pin muthurimi wa mathabu ageria gukinyira andu aya nigetha akurie Njoroge 900 wekire atia nacio Njoroge ndari thimu kana karega kuoya kana karega kwiranira haria ari nigetha unditokio ni atiriri twakune 900 ari waigire ngurwe cigana waigire ng'ombe cigana wekire atia na mbeca icio kwi maheirwo 3.6 million andu o mundu andu 248 riu kuratuika atiriri riu na gatheti ino rigatiri no korwo mbeca ciana citiakinyirire ciathire kuri andu ghost beneficiaries yes to corona ti youth ya